actually twamenyire ndĩ thĩna wa maitho ndĩ wa mĩaka 6. Okay. Na nĩ kwarĩ na tu signs ũguo before. Nĩ kwarĩ na tũndũ tarĩu tũgĩthiĩ ũguo na aciari tũgĩthiĩ na magũrũ ũrĩa andũ magĩthiaga walk. Ndereirwo gũkũ taũni Nairobi. Okay. Nĩ ndathiaga ũguo ngagwa maĩ-inĩ mena ndoro. Rĩu rĩmwe makarigwo kana hihi nĩ gũkorwo akoragwo very careless. Ũrathiĩ wĩgũithanĩtie ndoro-inĩ. Ndirathiĩ ndĩgũithanĩtie, ndiramaga gũkorwo ndoro-inĩ. No rĩu later nĩ kwagĩire na incidents twathakaga na ciana na ngĩgũthwo ũru mũno nĩ mũtĩ tũgĩthaka hide and seek na ngĩthiĩ thibitarĩ. No meka analysis ya ũhoro ũcio wothe makĩona kweri hena thĩna wa maitho. Na koguo rĩu nĩguo twanjirie rĩu kũmenya rĩu makĩanjia rĩu gwĩka atĩ kũrora what are the next steps. Kũrĩa ngũtwarwo kuona ndagĩtarĩ ũguo ngĩthiĩ ũguo ngĩdiagnoswo thogoto. Na mũrimũ wa macular degeneration. Ũguo nĩ kuga ũgĩciarwo ũrĩ o kana kanini nĩ wonaga? Warĩ na ũhoti wa? Ndarĩ na ũhoti wa kuona, ndirĩ nda lose vision maitho biũ, nĩ nyonaga hanini. No ndaciarirwo tu na thĩna wa maitho. Ĩgakorwo atĩ ndũrahota gũtheria? Ndirahota gũthoma rĩu ta indo ta ngathĩti ũguo gũthoma. Kuona indo details. Details na gĩkũyũ nĩ kuga atĩ? Nĩ tuge nĩcio nĩ details tondũ tũrĩa tũhithĩkĩte mũno. Tũnini ũguo ta tũnamba tũnini gũthoma indo ta ngathĩti ndingĩhota. Koguo na ngĩkũra ndathomaga mabuku mena namba nene. Na nĩrakĩmenya hingo in the 80s gũtiarĩ ũndũ mũhũthũ rĩu gũcaria maũndũ ta mau accommodations ta icio cukuru. But by God's grace niĩ nĩ njokagĩria aciari akwa ngatho. Nĩ ũndũ wa nĩ mageririe. Nĩ ũndũ ta rĩu ndarora bũrũri ũrĩa ũhana macukuru maingĩ ũhoro wa special education rĩu nĩ ũrario mũno. Hingo ĩyo gũtiaragio ũhoro mũno. Nĩ true ũguo auga kwĩna mawathe ma mĩthemba mĩingĩ. Na I think rĩmwe nĩ tũ concentrate mũno na mawathe marĩa me physical marĩa tũrona marĩa maronekana. Ta rĩu hihi mũndũ hihi nĩ onjete kũgũrũ, guoko, maitho. No ndirenda ku encourage mũthikĩrĩria ũrĩa ũrathikĩrĩria ũmũthĩ that in fact he kiugo tũhũthagĩra gĩtagwo disability niĩ ndikĩendete mũno nĩ ũndũ I believe we are not disabled. We are differently able. What does that mean? Kwĩna ũndũ ũngĩ ũngĩka na hiyo tarĩu he mũndũ njĩrĩga commit na akĩnjĩra we atũire iguage emenete mũno nĩ ũndũ gũtirĩ kĩndũ kĩingĩraga thukuru. No aheo tarĩu angĩtwarwo handũ mjengo-inĩ arutaga wĩra wega. You know? Na rĩu koguo ndĩrenda kwĩra mũthikĩrĩria ũcio harĩ kaũndũ ũngĩka na wĩke wega. Ngai nĩ akoragwo atũhete abilities cia mũthemba mĩingĩ. Koguo just trust God. Ũmũhoe ũmwĩre Ngai nyonia njĩra nĩ ũndũ wa nyũmbire for a purpose. Wĩna gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire ũnyũmbe. Koguo ndũkae kwĩmena, ndũkae kũigua totarĩ na bata kana kwĩnyarara. Ngai ena mũbango mwega thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Atwĩraga in the book of Jeremiah 29:11 na ena mũbango mwega igũrũ waku. Na Ngai ti mũndũ atĩ atũheni. Tondũ ũngĩhota kuona tũnamba kuona. In fact ndĩ high school ndahavire ku drop out. Ndathomire secondary na mĩaka 5 nĩ ũndũ ndĩ form 2 ndahavire kuma hanini. Ngĩthiĩ Machakos Institute for the Blind gũthoma Braille. Braille nĩ ibuku rĩrĩa kũhutia. Wahutio kaigua ndemo yo nĩ. Na noguo ingĩahotire nĩ ũndũ rĩu ũrĩa ndirathiĩ nyambatĩte gĩthomo-rĩ noguo itarahota gũthoma maitho makwa nĩ mararega. No ndĩ primary ndahotire ku work na large print na ngĩhota gwĩka atĩ make through KCPE. Nĩ ndagereire challenges nyingĩ we but all along ngoretwo na family very supportive.
na ona gwĩtĩkia Ngai and having my trust in God. Very true. Icio indo igĩrĩ nĩ cindeithĩtie na kwĩĩtĩkia. Yes. Gũtekũmakania situation yaku. Kujiamini that God has a purpose for me. Very true. Na gũkorwo atĩ ndũ na ũhoti wa kuona kana ndũ na ũhoti wa kũigua ti kuga atĩ Ngai ndarĩ na gĩtũmi nawe. Na challenges ciho. Challenges ciho. Ta rĩu one of the challenges America nĩ the system ũrĩa ĩthondeketwo nĩ ya andũ gũkorwo magĩtwarithia ngari. Na rĩu niĩ ndingĩhota gũtwarithia ngari, koguo maita maingĩ nĩ kũhoya andũ, njĩraga andũ moke mandware thoko, wabi. Na nĩ challenge rĩmwe nĩ ũndũ system ya kũrĩa andũ makoragwo very busy, you know, but ndingĩ give up. To give up is not an option. It's not an option. Yes. Ona kwaga mũndũ ũngĩ gũtwara thoko othe me busy tikuga nĩ ũkwĩbanga. Nĩ gwĩka ũndũ. Manĩguo. Yes. No rĩu tikuga atĩ rĩu nĩ ũkwĩmena tondũ andũ arĩa angĩ nĩ maratwarithia ngari na we ndũratwarithia. Ndũngĩmena nĩ ũndũ wa ũguo. Tondũ kũrĩ ũndũ wĩkaga matangĩhota. Nĩguo hau nĩho ngwendete gũka next. Ndĩna gift nyingĩ mũno hotaga gwĩka that matarahota. Ta rĩu niĩ nyitaga maũndũ maingĩ mũno na kĩongo. Ndĩ memory njega mũno. Koguo toguo rĩu ũcio nĩ ũndũ ũndeithagia. Ta rĩu ira ndĩronire harĩa tũrarĩ mũciĩ nĩ ũrahota kũririkana marĩtwa ma mũtumia mwana. I was so surprised atĩ nginya karanja tũtũrĩte nake mĩaka ĩyo yothe na ndũra ndĩmwĩraga mwana wakwa ũrĩa etagwo Bianca, no ndangĩririkana thaa ici, but I realize nĩ ũrahota kũnyita maũndũ narua mũno na ũgakorwo atĩ werwo ũũ nĩ ng'ania na ng'ania kũririkana ti issue. Na ngwĩciria kĩu no gĩateithĩrĩrie mũno na gĩthomo-inĩ. Ona ndathiĩ kũrĩa rĩu, arabu ũndũ ũngĩ rĩu ndamenyire rĩ, we menya na we understand rĩ, ũkamenya system ĩhana ũũ. Ta rĩu system ya America mawĩra marĩa maingĩ nĩ manual ũtathomete. Koguo rĩu niĩ ndamenyire for me to succeed America no nginya thome. Rĩu ngĩgĩka degree ya mbere in special education, ngĩthomithia hanini, ngĩcoka ngĩka masters ya counseling na ngĩandĩkwo nĩ thirikari ya rũraya. All the way kuma Washington DC. Kwaja Washington DC nĩ one of the neo state nĩ iria cigothi mũno kũrĩa America. All the way kuma Gatũndũ. From Gatũndũ to DC. Ũtarĩ na ũhoti ona wa kuona wega, ndũngĩtwarithia ngari, ndũngĩhota gũthoma, no Ngai agagũtua mũruti wa wĩra wa thirikari ya America. Na ndioyaga ũndũ ũcio lightly. Nĩ njũĩ wĩra ũcio nĩ andũ aingĩ mũno mangĩenda gũkorwo makĩũruta, ona arĩa maciarĩirwo kũu na mati nginya wenye njia ya America kuona wĩra ta ũcio ũrutaga America ti ũndũ mũhũthũ. Koguo ĩyo nĩyo favor ya Ngai. Rĩrĩa wera Ngai ũndeithie haha o ũrĩa hana nĩ accept. Ũkorwo naniĩ na ũguide ũrĩa ũrenda ngorwo. Very true. Na rĩu thaa ici to mũtũrĩre waku tu, rĩu kwĩna andũ aingĩ ũhutagia. Tondũ nĩ ũranjĩraga thaa ici wĩna organization. So ndandĩkwo wĩra rĩu kũrĩa ngoretwo kũu rĩu about 5 years DC, na nĩ ngĩte a lot of experience ya gũteithia andũ arĩa mena vision impairment, kũmaharĩria kĩwĩra na kĩ. Rĩu nĩ ndokĩte gũcera August, reke nyambĩrĩria hau nĩgetha understand dream ĩno yaumire ha. Na rĩrĩa ndokĩte gũcera August ngĩthiĩ Thika School for the Blind. O gũcera tũndendaga tu gũthiĩ kũu gũthaka na ciana na just to encourage them. Na ngĩona kwĩna needs, na ngĩona nĩ rĩu umĩte rũraya ũgũka nĩ ũrahota gũka kuona na maitho mangĩ. For one, ũkũrĩire gũkũ half your life Kenya, arabu ũgathiĩ the other half of my life ngoretwo US. Ngĩona some needs na ngiuga God, Ngai nĩ andathimĩte na I just cannot live mũtũrĩre wa o kũrutaga wĩra ngĩinũkaga mũciĩ ngathiĩ ngakoma ngokĩra. You know, I need to do something to be a blessing to my people kũrĩa nyumĩte. And rĩu ngĩambĩrĩria organization ĩtagwo Hope for Sight, and the purpose mission yayo nĩ
reach out kuri andu aria mena vision impairment kumakinyira and kuma encourage, kuma empower na kuma supply na indo iria cigutuma muturire wao utuike better. Yes. So neo hingo ciothe wambĩrĩria ũndũ no nginya you have a starting point. Na rĩu ngĩciria Thika School for the Blind is where I'm going to start. Koguo nĩndirokĩte. I had a session with ciana cia primary na high school. Primary na high school by God's grace turahota kuma provide tuiritu tuothe turama supply sanitary pads na nguo cia thiini aria mena marabatara. We were able to provide soda na snacks na gukenera Ngai na kuma encourage kuma he hinya na kuonia ciana icio ati gukorwo matekukorwo na uhoti wa kuona tukuga ati ucio ni muthia wao tondu he challenge wajire mwe ndito muno ati in US andu the me busy umundu the mihango yake na nurenda guthii thoko nurenda guthii hana ndungihota gutwarithia ngari ndungikora challenge ino ri na ndungikira mundu agetige wira wake nigetha oke gukua agenegwa na kugana kwandika driver is very expensive because these are some of the challenges iria ndore mena wathe wa kuona mageragera. Yes. Now the other thing itana kwira ni ati ni kuri services taru cia transportation. Taru thiaga wira na public transportation he ngari cietagwo metro access moka makagira na makandwara wira. No, you have to book them in advance. Koguo taru tuge ndagia na kaundu cumbi no wathira ndingihota kumahuthira koguo hari otu challenges here and there. No still ndarora muturire wakwa na haria Ngai andutite na haria ndwarite I know for sure ni andigeirie kindu ingihota gutuika blessing. Amen. And hingo ciothe nikio ndirenda kuga tuhota kwirora tukona mathina Ngai no how I pray Ngai atucenjie meciria undu tukuhota kuona haria Ngai aturathimite ni undu handu ha focus muno na haria haria turi Ngai no akurathimite o kaundu here and there na koguo nikio njukite. My life is not perfect. But I definitely have something I can give back. Yes. Tukaga kurora Ngai aturathimite atia tariu ndirokire guku Kenya na tariu turari Thika School for the Blind. I think so certified turari nake. She can agree this. Especially the turathire Thika High School for the Blind. Ciana icio ni ngenu maraina wega na they have so mena mathina maingi muno no they have chosen to be happy. Riu nginya ukanjia kurigwa atiriri ithuĩ tunugunekaga niki tuga complain tutinaria cabaci Ngai ni akuhete kiri gia kuria na wena gia kuria na handu ha gukoma na kindu gia kunyua na no bihote kwiruta guku witware tauni wika riu Ngai imagine ona ni no nyanjie gu complain no ciana ici imwe ciraigua atĩ nĩ haicĩte ndege ngathoma rũraya ngacoka ũcio nĩ ũhoro mũnene na niĩ no ngorwo haha ũũ atĩ ngĩ-complain ndihotaga kũ-drive yo rĩu mũndũ ũngĩ akĩrora akona ũyũ ona gũtirĩ kĩndũ wĩmbere mũno gũtũkĩra no rĩu Ngai akũhe maitho mau kana heart ĩyo ya thanksgiving ya gũcokia ngatho ukona muturire waku ni wacenjia no ndu wabata muno ni kwamba he kiugo bauga andu ni maikaraga na makemena na kwinyarara na kuiguira tha betibayo ini rwimbo kiuga atiri ndari ona mundu aringiirwo kiama ni tondu wa kunyita ruthia na kwina andu hihi mundu oyete thina wake akawoya akanjia nginya kuhuthira kanjia kuga riu akautua niguo riri niguo thimu ya muturire akeiguira tha akemena eringithania na aria angi akona acio angi ta mariega kumukira no kiu kiratuma mundu ucio kurugo ni kwaga kwimenya tondu mundu wothe kana wacirirwo wina uhoti wa kuona kana kwaga kuona kana wacirirwo tari no uhoti wa guthii kana wa thina wa moko we wina purpose for sure na tariu thomaga Bible na ngarora andu aria ungirora ona Bible ni andu aria Ngai anahuthira aingi o mari na kawathe mari na twathe twambiririe ha Musa
Musa ari na problem ya kwaria nĩarĩa twĩtaga speech impaired gũkũ ndahota kwaria aria hingo ciothe akoragwo agĩstama nĩarastama nĩ gũcererwo na rĩu nĩaheo wĩra wa kũruta ciana ici cia the Israelites ararĩria Pharaoh arĩ mũnene gũkĩra president na mũndũ ũrastama nĩwe waheo wĩra ũcio, but that is to show you Ngai ndaroraga andũ ũrĩa tũmonaga. He qualifies those who he calls. Amen. Yeah. He doesn't do it the other way around. He calls you, then he qualifies you or he equips you. Hugo ndagwĩtaga tondũ wewe nĩ ũhĩtũkĩte kana nĩ tondũ wewe perfect. No agwĩta nĩ acokaga agakũhotithia. Yes. Gwĩka ũrĩa agwĩtĩra gwĩka. Ngai tarĩu nderora niĩ ndiumĩte family ya Trump. Ndutaga wĩra hau ũguo. Handũ ingĩthiĩ magũrũ. Gũthiĩ kwa Biden. But ndarora Ngai no arahũthĩra ona akorwo ndirereirwo family icio cia kingdoms icio. Kũu nĩ kuga Ngai no ahũthĩre anybody. Mũndũ o wothe. Yeah. Haya. Bible Paul Bible nĩ yugaga nĩ arĩ na a thorn in the flesh. Na Bible scholars aingĩ meciragia nĩ arĩ na thĩna wa maitho. Na no andĩkĩte most of the New Testament. Nĩ Paulo. Ũkũ nĩ gũkuonia Ngai ndaroraga andũ ũrĩa tũmonaga. Ithuĩ no tũrore mũndũ tuone wathe, no Ngai ndaroraga ũguo. Aca. So there is something special in each and every one of us. Na Ngai akoragwo akĩenda kũhũthĩra those people who are extraordinary in those areas nĩgetha eheo egocithie nĩgetha mũndũ ũcio etagwo Beatrice Waithaka kuma kũrĩa Maryland mwena wa USA arauga atĩrĩrĩ, disability is not inability, na kuga atĩ ndarĩ na ũhoti wa kuona na maithori, ti kuga atĩ ndangĩandĩkwo wĩra Washington DC. Yes, na kuga we ati ona ndohotaga guthie hihi ukoragwo wheelchair iguru. Tuonona andu me wheelchair iguru magithurwo MPs, magituika ministers. Kugo gutiri mundu wina gitumi gya kuiguira tha kana kwimena. Tondu o mundu wothe obetwo na gitumi kia Ngai. Ona DJ wa President Uhuru re. By the way, DJ Euphoric re. Akoragwo wheelchair ni. DJ Euphoric na white dikiriria mwana kiocio agitukania. Ndurenda kumenya kana ona umaguru marokera. To ni amenyire thiri ya kwimenya na strength ciake neguo. Na turariria mundu wewe iguaga ta wigua wina wathe na tokorwo ti physical to kuri andu me wathe bado ona hihi wake meciria kana wake muturire arahuka wehule rukungu wimenye wewe wafata you are fearfully and wonderfully made. Amen. The fact that te duonaga te na maitho the fact that te du no hoti wa guthi urathi na wheelchair na kuga te du igota kuigua no nginya hihi warĩrio na science. No, the best keyboardist uria muthaki nyimbo wega muno na keyboard Kenya ndungata ya Ngai Ruben Kigame ndari hoti wa kuona no anyita keyboard na koina ainaga nginya wewe na maitho ukamaka true. Riu ri wewe yu ureiguira tha no kemena ati ni tondu wa maundu meri matatu ati ndwathomire tumite gwa thini ati ni tondu ni waigatirwo ni muthuri nyu mucii ati ni tondu nduri mwana we hau ukimena muno wenyitete ruthia it cannot happen. Agikorwo Ngai niarutite Beatrice gatundu akamutora nginya Washington DC atari no hoti wa kuona na akamuhe wira wa bata na wa magegania ri Ngai ucio ndari aracenjia, he still our God and he is able. Na we uratuthikiriria Ngai witu na mubango wa gwikira maundu mega na manene guku ni gwa Kameme